Mucirithania munene David Maraga na mutumia wake nimakuruhanire mutino-ini wa barabara gicigo-ini kia Ngata, Njoro, kaunti-ini ya Naikuru riria meguthiaga kanitha-ini kiroko kia umuthi. Thutha wa mutino kuhanika, mucirithania hamwe na mutumia wake, ndereba na muteithĩrĩria wake umwe mauma nake nimahanyũkirio thibitari-ini ya Memorial niguo kwamukira urigitani wa hi na hi. Na gutuika area ya matinage na nguraru njuru nimacokire kuhaicio ndege ya mbiraru na kurehwo imwe kwa imwe nginyagia muciĩ munene wa Nairobi niguo kwamukira urigitani makiria, undu uria munene wa borithi Joseph Boynet ekirire mukonde. The CJ was driving towards Naikuru town. Then suddenly a vehicle emerged from a feeder road, and that driver did not exercise due care and attention and just entered the highway without being careful, and then the accident occurred. Boynet ugite mucirithania munene hamwe na mutumia wake meguthii na mbere kwamukira urigitani thibitari-ini ya Nairobi Hospital nginyagia matigirwo mari na ugima mwega wa mwiri. The CJ was evacuated to an hospital in Naikuru, given attention. Then he's been brought here for further attention. But he's arrived, he's clearly well. Mucirithania munene atuganire na mutino uria uma thabarĩ-ini ya guthii kanitha-ini wa 7th day mwena wa Ngata, kaunti-ini ya Naikuru. Handũ-ini ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua.